We will roll out our social and affordable low-cost housing program, targeting an average of 250,000 units every year. Ino ni mĩario ya President William Ruto akiheana ndũmĩrĩri yake ya mbere thutha wa kwĩhĩtithio ta president wa gatano mwaka mũhĩtũku, na mwaka ũmwe thutha ũcio nderetie ĩgiĩ waki wa nyũmba cia raithi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩmwe ya iria cihiũranĩirio nĩ ateti na gĩkĩro kĩnene, na kũigĩrĩra ratiri-inĩ kana thirikari nĩ ĩhotete kwamba mũthingi wa gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ kũratuthũra woni ngũrani kuma kũrĩ anyiti itemi matiganĩte. Housing Kenya nĩ ngwenda gũkwĩra Kimani ti sustainable ni maheni kuga ati ni kuhota gwakira andu aya angi othe nyumba. The challenge that you are having with the recent government ni lack of preparation. Besha ni igukirutwo cia housing nego kufatara housing. How prepared are we? Kia gitumite tufiru na maundu maingi nego ko tutehaririirie. Arĩ njĩra ya gwetha kĩgĩna kĩa waki wa nyũmba ici, thirikari nĩ yarehire igoti rĩa nyũmba thĩinĩ wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 na 2024, na macũngĩrĩrio ma kũhetũkia watho ũcio nĩ atĩ Akenya arĩa mandĩkĩtwo makoretwo makĩrengwo gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana kĩa mbeca cia mĩcara yao, ona gũtuĩka thirikari nĩ thingatĩtwo kũiga ũtheri-inĩ mbeca iria yũnganĩtie gũkinyanĩria na rĩu. Korea did it, Singapore did it, Malaysia did it, and that is why they are ahead of us. Munene ni arageria gutuiguithia ati Singapore yakire yakuri economy ya Singapore yakuri ni undu wa gwaka manyumba, but umenye dynamics o cia bururi ni tofauti. Tutire twamenya kana ni levy kana ni igoti, no ni turaruta. Let our elected leaders make sure ni mathie matwara kiria gietagwo tene civic education. Ũngania wa magoti maya nĩ ũrehete ngucanio nene na gathũrũ mũndũ ka ngucanio ĩno nĩ cira ũrĩa wahandirwo igoti-inĩ, na acirithania nĩ merĩgĩte kuga atĩ thirikari nĩ yathire mũgarũ na gatiba kũrenga Kenya mbeca cia nyũmba, no President Ruto augĩte gũtirĩ ũndũ ũkũgirĩrĩria kĩoneki kĩu gũkinyanĩra. I know the court have said we should go and readjust the law to make it aligned appropriately. That we are going to do. Ucio ngi uria tuonete ugikika ni uria spreadete kuma county itiganite da concentrated o guku thiini wa county ya Nairobi kana eno ĩngĩ tũrigĩtie ya Kiambu. Gũkinyĩria rĩu thirikari yugĩte atĩ agenda ĩno ya nyũmba nĩ ĩrutĩte mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ matanyihĩire 120,000, ona gũtuĩka maitho-inĩ manyiti itemi rũhonge-inĩ rwa waki wa nyũmba na wendia wa mĩgũnda, thirikari yaya gũkorwo ĩrĩ na gĩbarũa kĩnene ĩgũbatara kũruta angĩkorwo muoroto wayo nĩ ũgũkinyanĩra. In 5 years we will have 500,000 Kenyans working, and the whole country will be a bustling construction site. Korwo nyamu ya housing levy ni iraruta wĩra ri, construction industry ni ngironania ni ikurite kuria guthondekagirwo thimiti, tukona thimiti ni muingĩ ũrendio, mabati ni maingĩ marendio, andu aria mararuta wĩra wa mĩako ni tungionete mari aingĩ. Kuria nyumba irakwo gutiharĩrĩirio kũngĩwa nĩ hĩndĩ kũroywo gutiharĩrĩirio nĩ amekũruta wĩra ũcio. Koguo nĩ ũgũkora project ĩrĩa nĩ njega no yahota gũthiĩ rĩngĩ hathara kana ĩthiĩ na ũrĩa tagĩrĩire tondũ ti kũharĩrĩka. Kĩũria kĩa harĩa anyiti itemi arĩa marĩ na kambuni kĩũmbe cia waki wa nyũmba maraingĩrĩra no ũndũ ũngĩ ũtarĩ ũragĩa na ũtheri. Twĩna some of the members nĩ mahetwo kandarathi ĩyo, koguo kũrĩ marateithĩka, koguo nĩ maroka, no nĩ twende tũinvolve biũ nĩgetha onakorwo tũtikũheo wĩra tuheane woni witũ. Thirikari ĩngĩgĩa na mĩgũnda yayo ikorwo ndirenda requirement cia gwĩta sector players make thĩinĩ wa mĩgũnda ya thirikari itirendwo requirement irĩ igũrũ mũno. Ũndũ ũcio nĩ ũkũharakisha tondũ sector players marĩ kuo marĩ aingĩ agwĩka maũndũ maya. Rũhonge rwa wendia wa mĩgũnda na waki wa nyũmba rũkoretwo naruo rũrĩ na moritũ matiganĩte, hamwe na mwarĩ nĩ magoti merũ marĩa marahutia onjoria sekta-inĩ ĩno, na rĩu nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari kũhũthia njĩra cia kũruta wĩra thĩinĩ wa thũgũrĩ ya wendia wa mĩgũnda na waki wa nyũmba. Thirikari empower kambuni tondũ ya empower companies nĩ kũhota kũruta wĩra na wĩigĩrĩrĩku, tondũ kambuni ararĩha igoti, ararĩha tax, nĩ ararĩha maũndũ mothe. Ũndũ ũngĩ watũhinyĩrĩirie mũno nĩ capital gain. Capital gain nĩ ĩrĩa yugaga wendia mũgũnda you are supposed to pay 15% to the government. Iyo nayo nĩ hinyagĩrĩria mũno
koguo iyo nayo no tuge irorwo. Thogora wa indo cia gwaka wagia goro na wambata, kiria gikaga ni nyumba iyo turaka ithiaga na iguru, na nitui riria kwina challenge ino disposable income kana mbeca muhuko-ini wa andu ni nyinyi, gutire na mbeca. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa NGUNJIRI.